Ũũ nĩguo gwatinda makanitha-inĩ matiganĩte, mĩrango ĩrĩ mĩhinge, kĩonereria gĩa kĩgongona kĩa o mũthenya wa kiumia gĩtarathiĩ na mbere ta mũtugo, kuona aingĩ nĩ arĩa mekwamũrĩte gũtĩa rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũrũgamia igomano cia mũingĩ kwa ihinda nĩguo kwĩgitĩra kumana na gũtherema kwa ndwari ya COVID-19. Kanitha-inĩ wa Parklands tũrakora ahũri a mbica cia video marĩ wĩra-inĩ, nake mũtungatĩri ũrĩa uma aheane kĩhunjio kĩa ũmũthĩ agĩthiĩ na mbere na kũheana ndũmĩrĩri akĩhoka nĩ ĩgũkinyĩra arũmĩrĩri a kanitha ũyũ na angĩ, na gũtirĩ ũndũ ta nganja kuona arĩa marũmĩrĩire rũrenda rwa Facebook, YouTube na iria ingĩ nĩ makinyĩirwo nĩ kanitha kwao mĩciĩ. Maũndũ matiuma ngũrani kanitha-inĩ wa PCEA Kahawa Sukari na PCEA Elijah Kagiri Thika, kuona ikundi cia nyĩmbo, ahunjia na atongoria angĩ a kanitha nĩ megwĩkinyĩtie nĩguo kuoya kanya ka nenda cia ũkinyanĩria gũtabania igongona rĩa kiumia ta mũtugo, mategũkua ngoro ona marũkũya gũkaga wa kũrwamũkĩria. Mwanadamu hawezi kuponya, unaponya magonjwa ambayo mwanadamu hawezi kuponya. And the fields yield no food, though the flocks be cut off from the fold, and there are no herd in the stalls, yet I will rejoice in the God of my salvation. Mũingĩ ũrĩa ũkũrũmagĩra igongona rĩa ũmũthĩ kanitha-inĩ cia nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ wonanĩtie gũtũgĩria ikinya rĩrĩ kũrũmĩrĩra ndũmĩrĩri nguhĩ iria mekwandĩkĩte nenda-inĩ ici. Don't be afraid, because fear will cause you not to see the hand of God. Fear will cause you not to see the thing of God. And this excites me because I want to break this down for you. Certain things happen here. When there is no revelation knowledge, then there is fear. We worship you and thank you for keeping us safe, even in these challenging moments. And we know too well it is by your mercies that we are not consumed, because your compassion fail not, and your mercies are new every morning, O Lord. Thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria mũingĩ gũthingata ikĩro cia ũtheru hamwe na gũteanĩria igomano cia mũingĩ kwa ihinda nĩguo kũgirĩrĩria gũtherema kwa homa ya coronavirus. Andũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithera wa Gĩcũhĩ. Nilimchafuna.